Muthoni wa wanja Rekea ne riri rekea ne ngerekano ta itha wa mburu tondu ni maikangitie tumiaka it's a example rekea ngerekano na riri na mansaimo itha wa mburu na nyina mburu wake he miaka gakinya mburu ri he andu hakinyaga mwarera ciana ri mugatigwo mwe waiki ciana igakinya cia kumagara kwaja mungikorwo inyi kwa jaru muri andu aria mwarerire gatene no mekwa andu ringi makiheaga miaka kona ni magire kana mena miaka 50 magatigwo na gakuruta kirato rungu we andu hakinyaga mugakora muci ucio ri mwatigirwo mwenyaike we na mutumia miaka iyo ni kinyaga ciana gakora ni ciimagarire riu ni ukoraga ringi riri mutumia ni atikaga advantage ona mukuru akamenya he maundu utangika nona no wike no ndungitikira nona ni no umeke no ndungitikira ni ukora mutumia ucio ringi tondu ringi miaka yanyu no muikaikitie ri ringi ta mansaibo miaka yake ni ikangitie riu hindi iyo matuku magakinya ri ugakora ringi mutumia wake nyina mburu ri ni andikite iria he andu andikite iria riu cemanagira ithamburu ena gacuba ni wogirite iria akiko muri inyuere muciiri ni ringiriire mutirakama no mwandikire iria mwandikaga iria kundu riu ukoraga ringi uraigua ringi tuguo ndakura ringi mani saimori ciana ciake ni ithire na kuu Nairobi na kuu nanja wa bururi me una nyina mburu wake ukaigua ringi erwo nyina ithamburu oi ndugeke aguai woe gacuba kau ugira iria kwa wa mangi ene ko igwa andu ya moro gwa undu mage guku geke aguai ndugetigwa horuga gecai ngire ogaweja obviously etagwo counter attack you are countering and you are attacking no abeja obviously ucagona ni kuruga yes kana irio kugira okaigwa wamboro oi wamboro nyendwe gwiciragia atiriri uthie kwa wa mugure uhoere igata waigua mwira ati we naerire kuu ndiguthie gutinda ngihoya igata yathi kuhoya igata atia aya geke oguo oko kima geke mitu geke waigua werwo ati oko kimage mukimo uyu ngahoe ukamenya hau ni counter where you are attacking semanagira manza imoka muria ai wakini oi aya athie kona nduma athie kona nduma mwira natumwo ni nyina mburu muhoere igata natociero na tagacinga ikiiria thikabu amumenya muthuri mukuru ri akinya kuria tondu ari ona thoni ri ndekwamba guthii na story atumwo igata no nginya approach with diplomacy yes abagia kwarangi ukaigua muri atiriri oi wa mugure ng'ombe no yanyu ni njega wamenya ng'ombe yakwa icokete kuria maratathi murire aria maratathi nginya ni iramakia na ndirerirwo ni muthuri murata wakwa ungimitinangiria muramba ucoke witaitiririe igata igukaga wega kaigua kwira niguo turekire ito akwa ni ngumikira uguo kindu itari no igata iyo kunumira ngundi igiri wira ngundi igiri ameitaitiriria neo ng'ombe arenda kuga ni gutumwo nigetha ndaka downgrade-wo ndagacukishe gangster aca njigua atiriri tugaga mutumia ungi amuria nyina mboro we
Kareke moita cukari thome. Neke moita cukari thome. Aigua mwira atiriri. Ha? Nĩ ithambũrũ ũragũire naguo imĩte nduka. Kiro nĩ igoka. Ona iga nĩ igoka. Aiga atiriri. Nĩ arakĩgũire ũru. Kũ? Gatarĩ gũteng'eria gatarĩ ngui aroragĩra. Rĩu he mĩaka ĩgakinya. O gangster wĩ mũthuri as long as mũgatigwo na mũtumia waku nĩ ũgathiĩ utashuka nginya harĩa gathũng'wa kushuka ithambũrũ Ela encaminha a moeda lá, tá assim.